Hallelujah, hallelujah. This is Let's Talk with Minister Charles, and today is the day that the Lord has made. We should rejoice and be glad in it. And thank you so much, guys, because I've been very supportive. Tumeona you have been sharing and mwacha posti zenyu pale kwa comments. Thank you sababu ya kutembea pamoja nasi in the program. And today the Bible says ya kwamba Mungu akaona sio vizuri muthuri aikare ari wika. Mariko makoiga ati mundu wigirire mutumia yagite na kingi. No muthi nirenda tumenye hinya wa ciugo ici. Nĩ tondũ kwĩna ndungata nyingĩ na hinya wa ũtungata ũcio ũngĩtũtire twaũmenya kũrĩa umaga, tuonaga makĩrarama, no he arĩa makoragwo mamahete hinya wa mũraramo. Na nĩo twenda kwaria nao mũthĩ. Twĩna ndungata ya Ngai, mũtumia ũcaragia ngoro ya Ngai, mũtugani, mũnyitanĩrĩri. Angĩ mamwĩtaga mama, angĩ mamwĩtaga mother, angĩ mamwĩtaga Mrs. Pastor. Ndeithia kunyita ũgeni mtumishi wa Mungu Mama Kathy. How are you doing? I'm good. Mundu wa Ngai. Hallelujah. Hallelujah, son. You look good. Thank you so much. Karibu. Asante. Now, are you Mama Kathy? Asha. Ndire Mama Kathy. Yeah. Tondu no nyende mundu wa Ngai gwitanio. Na uria wanyendire. Koguo ndietagwo Mama Kathy for your information. Njĩtagwo Carol John. Hallelujah. Noguo nĩ kuga nĩ Carol na John thĩinĩ wa mũndũ ũmwe. Koguo ũcio nĩwe niĩ. Ucio niwe Carol John. Ũcio niwe Carol John. Karibu sana Carol John. Thank you so much mundu wa Ngai. Thank you so much. Karibu sana. Thengiũ mũno nĩ gũka. Ndakena. Tuonaga ndungata ikĩrarama kĩgongona-inĩ. Na ingĩ tũtirĩ twamenya hinya wa mũraramo ũyũ rĩ umaga kũ. Nĩguo. No mũthĩ no nyende ũndarĩrie hanini ũnjĩre atĩrĩrĩ. Carol Jones no. Carol John nĩ mũtumia. Nĩ nyina wa ciana. Na nĩ mũtumia wa mũtungatĩri. Amen. Na ofici-inĩ ĩyo ndĩ thĩinĩ wayo nĩ ĩngenagia. Na ũndũ ũcio ngaũtĩra Ngai. Ndĩ ũrĩa ũnyitagĩrĩra kĩrĩa kĩrainama. Amen. Na nĩgetha ndungata icio igakĩrarama. Ndĩ thĩinĩ wa ofici ĩyo mũndũ wa Ngai. Koguo tũkĩmĩaria ndĩ comfortable. Hallelujah. Karibu sana. Hallelujah. No ũndũ o wothe. Ĩni. Na rĩu rĩ Carol Jones. Kwĩna atumia aingĩ atungatĩri. Na kĩũria kĩrĩa tũngĩenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ. Mũtumia wa mũtungatĩri tondũ towere. Mũtumia wa mũtungatĩri rĩ no. Mũtumia mũtungatĩri mũndũ wa Ngai. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ kĩũria kĩngĩkorwo kĩna warie na kĩna ũriku na kĩna ũritũ ũkanagia na kĩũria kĩu wanjũria. Mũtumia wa mũtungatĩri niwe ũciaraga kĩoneki kĩrĩa mũtungatĩri ũyũ akuĩte. Ũguo nĩ kuga kĩoneki gĩkĩ kĩ nda-inĩ ya mũtungatĩri ũyũ rĩ na ngoro-inĩ yake rĩ mũkĩrehi kĩoneke rĩ nĩ mũtumia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe wona mũthuri ũcio ũretwo mũtungatĩri ũmenye mũkinyanĩria wa kĩoneki gĩkĩ nĩ mũka na nĩwe tũreta mũtumia mũtungatĩri. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ndĩrĩonaga mũtungatĩri akĩrarama ngamenyaga hinya ũcio he harĩa umire. Ũguo nĩguo kũrĩ mũndũ wa Ngai. Mũthuri ũcio akĩrũgama kũhunjia kana agĩtungata motungata-inĩ mothe thutha wake hinya ũrĩa ũmũkuĩte nĩ wa mũtumia wa mũtungatĩri. Hallelujah. Ũguo nĩguo gũikaraga. Hallelujah. Noguo nĩguo hana. Ũguo ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũtungatĩri rĩ na mũtumia wa mũtungatĩri rĩ ingĩtua gũkũũria rĩ no mũnene thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Kĩu no gũkenie mũndũ wa Ngai ingĩgũtarĩria. Tondũ hihi no ngwĩre ũrĩa andũ angĩ ona eroreri akwa matangĩkorwo metereire. Tondũ mũtumia wa mũtungatĩri rĩ nĩ mũtungatĩri wa mũtungatĩri. Ũguo nĩ kuga maitho make nĩ monaga na warie kũrĩ mũtungatĩri. Iheo ciake nĩ arĩ kĩheo kĩa mwanya.
mutungatiri atari koguo ni ahotaga gukũrana maundu mbere ya mundu uyu wa Ngai matu make ni maiguaga clearly gukira mundu uyu wa Ngai tareke nyambe ngugegie mutumia wa mutungatiri ni murori wa indo cia kigongona uguo ni kuga ati mutungatiri ni a vessel kana ni kindu kia Ngai kia wira koguo mutumia ni murori wa kindu giki haleluya no ndo cio ri ukoragwo wi wa mwanya koguo no nginya emenye eigue etauke amenye ni hangikiria ni hatangikiria nigetha kindu giki kia Ngai kia wira kirute wira no kinyaniru ucio ni mutumia wa mutungatiri mutumia yes. wa mutungatiri Thank you. kuga mutumia wa mutungatiri atungatagira mutungatiri uria utungatagira andu uguo niguo kuri mundu wa Ngai tondu muthuri uyu riria kurugama gutungata mutungatiri ri uririkane thutha wake kwina maundu urona mabangirwo ni ungi mekirwo ni ungi mahoeirwo ni ungi mamatheirwo Ngai ni ungi koguo undu wothe angika no kinyaniru thutha wake he mutumia na mutumia uyu ni muka mutumia wa mutungatiri koguo riria riothe kurugama ehande ri mutumia uyu arungie haha thutha wake amuete akoragwo ciende cia gukinya muhunjia uyu ambarare mutungatiri uyu akinyanirie kioneki giki ucio niwe mutumia mutungatiri uguo mahinda manyonaga mutungatiri arugamite kigongona-ini akoragwo akinyite ciande-ini cia mutumia ndirona cia mutumia koguo ndirona mutungatiri iguru nona guku thi haria arugamite ciande-ini cia mutumia uguo niguo kuri mundu wa Ngai tondu riria riothe mundu uyu wa Ngai ekutungata na ukinyaniru ri ririkana thayo wake umite kuria ona he kiugo muthungu aririe akiuga atiriri ati ungienda kumenya maundu na ukinyaniru ri coka thutha wa mundu uyu tiga kuona mbere yake koguo riria ungienda gutauka maundu maria mathiaga na ofisi ya mutungatiri ri tarora muka maundu maria ekaga uria aragia uria oyaga na mundu agitareke kwire ni uri wamenya ministry ingi igwete ni undu wake ni uri wamenya ndungata ingi cithengeirio tungata ni undu wake tondu he maundu magire kuoywo ni uri ubatie kumoya magiteanirio koguo ndungata iyo ikiaga kunyitirirwo ni moko maria mabatie mutumia wa mutungatiri na ngikorwo uyu urathikiriria nurajirorera kuwa muthuri guoria kwagiriire riri ni ritana uyu ni mwito na no kinya wihoere na wiigue na wimenye kuri we mundu wa Ngai atumia ndungata ni andu a mwanya ndungihota gutungata utari nake thutha waku ndungihota mundu wa Ngai mutumia ucio igaga imeni riria ria kiothe makirite haleluya mutumia ucio athekaga riria andu othe mataratheka haleluya ona ndangirira ati tondu andu ni mauga tondu ni amenyaga hinya uria abatie gukorwo enaguo ni wa kuoya muthuri uyu akinyanirie utungata na riu ri Mrs. Pastor he maundu mutungatiri angiheo erwo atiriri mutungatiri undu munana na ringi ndeto erituhire mutungatiri ndirenda undeithia atiriri ndeto yo mutungatiri agiru ni gukua nayo kana ni ari na rutha rwa kugayana na mwendwa wake in the ministry undu wa Ngai thengio ni undu wa kiuria kiu no nyende ngwire atiriri ni kuri maundu maria mabatie gukorwo na mutumia wa mutungatiri we akoragwo na eu twanjiririe hau mutumia wa mutungatiri ri akoragwo eu mutumia wa mutungatiri ri abatie gukorwo agika atia tucoke ho ni kuri tuciitaga characters cia mutumia wa mutungatiri na nikio ndungata ikiamurwo muthuri atuike mutungatiri mundu ucio wa Ngai amuragwo muke hau auge mihitwa tari kihiko muri witikire kuuga ati ni ndetikira gukua kioneki giki he maundu mutumia wa mutungatiri eauraga makoragwo na atumia aria angi ugu akoragwo mutumia wi thiri mutumia nyambire ndakwira ni iguaga Ngai ona gukira muthuri we haleluya
koguo rĩ ndeto ĩngĩgakinya tu kinyĩrĩra mũthuri ĩmũritũhĩre rĩ hinya ũrĩa woyaga mũthuri ũyũ rĩ woire ndeto tene ndeto njega ĩyo na ndeto ĩgakĩhũthĩra ndungata koguo nĩ obici ĩna warie na ĩna ũriku na ĩbataire mũndũ ũreigua mũndũ wĩiguĩte ndĩbataire mũndũ ũgũkoma ndekũrekereria mũtungatĩri mũtungatĩri ruta wĩra waku warĩkia ndangĩmũrekereria failure ya mũtungatĩri nĩ mũka nĩ failure ya mũtumia ũguo nĩguo kũrĩ mũndũ wa Ngai mũtungatĩri angĩremwo tiga ũremirwo nĩ hinya ũrĩa muoyaga na hinya ũcio ũkĩaga kwĩnyitithania na the source kana kũrĩa hinya ũrĩa umaga rĩ mũndũ ũyũ wa Ngai no aremwo nĩ gũkinyũkia ũguo nĩ kuga atĩ no nginya mũtumia ũyũ ũndũ ũngĩgakinya ũtuĩke kĩrĩma ona ndarabatara kwĩrwo kĩheo kĩhoro aheanaga akahe atumia ndungata nĩ ũhoro wa ũtaũku wa maroho koguo no akũrore amenye he kĩndũ kĩragia mũndũ ũyũ wa Ngai akenyera harĩa hinya wake umaga nĩgetha kĩgio kĩa mũndũ wake ahote gũkĩoya ũhoro ũcio ũraiga wa kwĩigua nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ haha nĩ hangenagia nake Sara akĩrora Ismaeli na akĩrora Hagai na akĩona maitho nĩguo mũndũ wa Ngai Biblia yugaga atĩrĩrĩ makĩnyugo nĩkuo maitho maihũrĩtwo nĩ ũru na ngũrũ na akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rũciũ ndagakome gũkũ nĩguo mũndũ wa Ngai na Ibrahimu agĩthiĩ kwĩ Ngai tondũ onire maitho no Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ oguo mũkagwĩka aiga rũciũ roke kumagaria nĩ ũĩ mũtumia arĩ toro no kũũrio riri Ibrahimu amenya nĩ gũkĩire oimagaria ndũkĩre umagaria mũndũ nĩguo mũndũ wa Ngai akĩmurugĩra mĩkorogo na maĩ akĩmumagaria hinya wa maitho ma mũtumia wa mũtungatĩri rĩ ũũ nĩ kuga nĩ monaga maũndũ ma kĩroho ũguo nĩguo kũrĩ maitho make no nginya makorwo macangararĩte marĩ mana thĩiniĩ kiwango gĩa atĩrĩrĩ no ahote kũrũa mbara ingĩ ona itanakinyĩrĩra mũthuriwe no ahote kuona muonera wa mwanya nĩ kĩmbu kĩ maitho maingĩ ihaka rĩrĩa rĩkorwo rĩhakĩtwo kĩmbu rĩ nĩ rĩa mwanya nĩ rĩonaga all around ũguo nĩ kuga kona ciothe kĩrorete ũguo mũtumia wa mũtungatĩri nĩ arĩ ihaka rĩa mwanya ngĩgweta ũhoro wa Musa mũndũ ũcio wa Ngai nĩho ngwendaga gũkinyĩria ngwĩre atĩrĩrĩ tathikĩrĩria rũgano mũtumia wa Musa etagwo Zipora akĩracũria maitho akĩona nĩ maitho monire agĩkũrana na agĩtaũka ũyũ marakara ma Jehova me igũrũ rĩake ahuririe gĩbindo agĩkahuma mũndũ wa Ngai akĩruithania agĩikia magũrũ-inĩ make marakara ma Ngai makĩhorera ũguo nĩ gũkwĩra atĩa mũtumia wa mũtungatĩri nĩ arĩ ritho rĩa mwanya rĩtaũkaga maũndũ thĩ ya kĩroho ona mũthuri we angĩgakinya mũtumia ũyũ nĩ ataũkire na koguo nĩkĩo arĩ ũndũ wa bata mũndũ wa Ngai mũthuri mũtungatĩri atungate mũka harĩa arĩ kĩgongona kĩmwe ũtungata-inĩ ũmwe mũtumia ũcio nĩ ahotaga gũtaũka mathĩna marĩa maragerera ndungata mũtumia ũcio nĩ ahotaga gũtaũka maũndũ marĩa maramũthiũrũrũkĩria koguo nĩ ahotaga kũrũa na mbara ingĩ ingĩgakinya harĩa irĩ na nĩho nyuma ndakwĩra nĩ arĩ maũndũ akoragwo enamo matarĩ atumia arĩa angĩ ngũria atĩrĩrĩ Mrs. Pastor no ũtũhe maũndũ maigana ũna marĩa maũthĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena Mrs. Pastor kana pastor's wife thengio mũndũ wa Ngai mũtumia mũtungatĩri abatiĩ gũkorwo mũndũ wĩ hitho wĩ thiri ũguo nĩ gũkwĩra atĩa no amenye maũndũ ma kĩgongona na age gũkĩrũkĩria ona ũ akorwo maru-inĩ nĩ ũndũ wa ũkinyanĩru wa ũtungata ngwĩrire tũkĩanjia atĩ mũtumia ũyũ nĩwe ũciaraga kĩoneki kĩrĩa mũthuriwe enakĩ ũguo nĩ kuga nĩwe wĩna ruo rwa ũtungata ũyũ niwe wĩna ruo wa kĩoneki gĩkĩ ũguo no nginya akorwo mũndũ wĩna hitho nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩkinyanĩre ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ rũrĩmĩ rwake no nginya ruhe mũndũ wa Ngai rĩu rũtikoragwo rĩ itherũ no nginya ruohwo tondũ ti o harĩa hothe athiĩ akaria no ũratheka atumia othe makarigwo atĩ Mrs. Pastor nĩkĩkũrangi no nginya kũrĩ mũndũ ũtarĩ na rũrĩmĩ rũgũthiĩ rũkĩararagia kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra mũndũ wa Ngai atĩ rũrĩmĩ nĩ kega kanini no gacine koguo mũtumia ũcio no ang'aũre ũtungata mwake na mĩaka mĩingĩ na rũrĩmĩ rũmwe no nginya korwo atarĩ mũndũ wa rũrĩmĩ rwari rwa gũtinda
kila mahali undu wa gatatu no nginya ekũrane niĩ ndĩ ũ nĩ atĩa ingĩka na nĩ atĩa itaingĩka ũguo nĩ kuga he itindo atangĩtinda cia tendi ona nĩ kũrĩ maruga atangĩkerũrĩra nĩ kũrĩ maũndũ atangĩka nĩkĩ nĩwe mũciari wa kĩoneki nĩwe wĩna ruo na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũtumia ohanda mũndũ wa Ngai ndeto no korwo ĩ haraya nawe tondũ ndũrĩ woha mũtumia ohete ndarĩ nĩwe ũĩ maũndũ marĩa ageragĩra rĩrĩa ohete nda rĩrĩa athiĩ kuohoka rĩ ruo nĩwo rũiguaga hĩndĩ ĩyo no ngĩmwĩra atĩ ndangĩigua koguo nĩ kwĩtigithũkania etigithũkanagia na atumia arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa arohoka koguo mũtumia wa mũtungatĩri eyohoranagia na maũndũ maingĩ mũno agĩe na kahinda ga gũciara kĩoneki gĩkĩ akĩrehe hĩndĩ ĩrĩa arongithia rĩ taigua nyina wa Musa agĩa mononire nĩ mwega kĩmenya ũũ ndirekereria koguo mũtumia wa mũtungatĩri ndarekagĩrĩria nĩ kũhitha ahithaga kĩoneki gĩtigakue ũcio nĩ mũtumia ũtaũkaga mahinda ta ciana cia Isakari kĩrĩkanĩro gĩkoiga atĩ nĩ mataũkaga imera ũguo nĩ mũtumia wa mwanya ndahana arĩa angĩ no angĩrigwo ti kwega mũndũ wa Ngai. Kĩũria kĩrĩa ngũria kĩa mũico na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ agoro a bata arĩa makoragwo me hakuhĩ mũno na mũtungatĩri arĩa agĩrĩirwo nĩ gũcera nao, kana nĩ kũrĩ andũ methĩ arĩa matarĩ a level ya mũtumia wa mũtungatĩri kana ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ manambarario akora marĩ na mũtungatĩri no nĩ akũhoithania nĩguo mathiaga ni karasa kũgũra nguo na mũtungatĩri no nĩ akwĩhinga nao. Rĩu rĩ ũkĩrĩkĩrĩria rĩ ta tũrĩkĩrie na ndeto ĩyo. Mũndũ wa Ngai thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Mũtumia wa mũtungatĩri rĩ ndabatiĩ gũkorwo ena kĩrathi. Hĩndĩ ĩrĩa atumia mathiĩ kuohoka rĩ ndũkoraga wa president agĩire atarĩ na ruo, othe makoragwo na kĩ na ruo rĩkoragwo rĩ ithaa rĩa kuohoka, koguo ndarĩ mũrata akĩohoka. Ũcio nĩ mũtumia wa mũtungatĩri. Koguo ndarĩ kĩrathi, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo e mũrata wake wa haha na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo e kũraya, othe nĩ kĩoneki gĩake araciara. Ũguo nĩ kuga ndarĩ kĩrathi, ndarĩ mũndũ oyaga, ndarĩ mũndũ oigaga thĩ. Acio othe amaigananagia level ĩmwe tondũ muonere wake wa maũndũ ena ritho rĩa mwanya. Nĩ mũciari, nĩ mũtindĩki wa kĩoneki gĩkĩ akĩrehe na arehe ti akĩrekererie, nĩ ahithe ta nyina wa Musa. Na nĩ egũgĩkua mũndũ wa Ngai mũtumia mũtungatĩri nĩ agĩkuaga nginya gĩkinyanĩre na nĩ nginya kanitha ũgĩrwo. Koguo mũtumia ũcio atũraga maru-inĩ aime gũciara nĩ kũrera, akiuma kũrera nĩ kuoya nginya kĩoneki gĩkĩ gĩkinyanĩre. Nĩ ofici ĩrĩa very noble, nĩguo wĩra ũrĩa mũthaka mũndũ wa Ngai. Hallelujah. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mwega mũno. Nderirĩria wĩra wa mũtungatĩri. Koguo nĩ wĩra ũrĩa mũthaka mũno. Hallelujah. Ũngĩũruta gũkũ thĩ na nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa goro gĩkarĩhĩrwo aingĩ matekũmenya. Atũma nderirĩrie gũtuĩka mũtungatĩri na nĩgetha heo mũndũ wa mũthemba ta ũcio nganyitagĩrĩrwo ngathaithanagĩrĩrwo ngamenyaga atĩ ndũgamĩte ciande-inĩ cia mũndũ ũngĩ. Ndeto ĩyo nĩ ya magegania. Ndĩrenda tondũ no tũremwo nĩ kũrĩkia ũhoro ũyũ ũmũthĩ na nĩ tũgũcoka wapendwa, nĩ tũracoka nĩgetha tũmenye rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya atumia a atungatĩri mahĩtũkagĩra. Rĩngĩ nĩ tũmonaga magĩtheka tũkĩmarora, no ũhoro wa ma nĩ atĩ na kũu thĩinĩ matiratheka, maratũhe kĩrĩa tũrenda kwa ihinda rĩrĩ, no maitho mona kũu thĩinĩ ngoro ciao ciĩ macakaya. Ngwendaga ndungata ĩno yari ndagĩka ĩmwe yũmĩrĩrie mũtumia wa mũtungatĩri wĩ hau, kana ĩmwe advice ĩmwe ĩrĩa iguaga ĩno nĩyo ndĩhithĩire nĩ atũrĩte ĩndũgamĩtie. Thengiũ mũndũ wa Ngai, nawe nĩ ngũkwarĩria mũtumia wa mũtungatĩri. Ũcio tiguo mũico waku, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wa bata mũno, ũcio nĩguo rĩtana rĩrĩa rĩa goro mũno rĩngĩheo mũtumia mũndũ wa nja. Nyitĩrĩra ndungata ĩyo, tiga gũkua ngoro. Rũrĩa ingĩkwĩra ngĩrĩkia, tũra wĩ mũtumia ũkũmatha Ngai, tondũ kĩu nokĩo kĩheo na hinya ona ũhoti ũrĩa ũngĩtũma ũhote gũtoria ofici-inĩ ĩyo wĩnayo. Nĩ kĩheo kĩa mwanya, tungata wĩkeneire, nĩ tũkuonana rathimwo mũno. Hallelujah.
ngoro yakwa yaigua yacokia ngatho mũthĩ nĩ kũmenya atumia a atungatĩri nĩ agoro. Angĩkorwo nama Sara nĩ erire Ibrahimu, Hagai kuma rũciũ ndiramwenda, na Ngai akĩmwĩra o ũguo oiga. Na angĩkorwo Zipora nĩ onire ĩno ndwarie na mũthuri ũyũ, ĩno ti ya mwanya, marakara ma Ngai me igũrũ rĩake, agĩthiĩ akĩoya kĩbindo na akĩruithia Musa, kuma ũmũthĩ ĩgathiĩ kwenda itherũ na atumia a ndungata. Agĩkorwo wĩ hau wĩ mũtumia wa ndungata, support the ministry. Tigĩrĩra onokorwo kanitha ũcio wĩna andũ erĩ, mũtungatĩri ũcio nĩ aigua atĩ mũtumia wakwa wika nĩ aiganĩte tũtware injiri ya Ngai na mbere. So tũtinarĩkia, tũkorwo twĩna part 2 nĩgetha tũmenye the challenges of pastor's wife. Tũthiĩ na mbere na kũhoera igongona, na tũhoere atumia atungatĩri nĩgetha mahote kũrũgamia igongona tondũ wa ũgoci wa ũthamaki. Rĩrĩa tũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Be blessed.